Kameme Kayukamoigi Tugithathaura magatheti Thaicĩ ũguo nĩ thaa magatigaria ndagĩka 25 mũthĩ nĩ mũthenya wa gatano nĩ mweri 5 mweri-inĩ wa December tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ngathĩti iria ndĩ nacio nĩ ithatũ na ici cio ngũkorwo ngĩthũrima na ngwambĩrĩria na marĩa mahetwo ũritũ kathathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ithatũ ndĩ nacio ngathĩti ya The Standard mbica nene ya mũtongoria wa bũrũri President William Ruto na ngathĩti ya The Standard ĩkoiga Ruto betrayed you president ũyũ nĩ amũtiganĩirie nĩ amũhenirie nĩ amũkunyanĩire ciĩranĩro ciake nĩ ciagire kũhingia maũndũ marĩa oigĩte tiguo na ũyũ nĩ mũgambo wa kanitha nĩ ĩrarutĩte ndũmĩrĩri na ĩgacoka ĩgokĩrĩra thirikari mũno ĩkamũrĩka President William Ruto na njĩra nene mũno na makera yuthi nĩ mũtiganĩirio maũndũ marĩa president amwĩrĩire nĩ monekete nĩ maũndũ matarĩ ma mabũrũri makoiga nĩ gũthinĩkana ũthinĩkanĩte andũ arĩa metagwo athĩni handũ ha gũthiĩ na mbere na kwarahũka ũrĩa andũ merĩtwo nĩ president oigĩte atĩ arenda gũka wathani-inĩ nĩgetha akorwo akĩarahũra andũ a gĩkĩro gĩa thĩ no kanitha thutha wa gwĩka ũthuthuria na thutha wa kũingĩra kũndũ gũtiganĩte maroigire athĩni nĩ gũthinĩkana mathinĩkanĩte andũ arĩa marathiĩ na mbere na gũthĩna bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ kuongerereka mongererekete na makoiga 77% ya Kenya nĩ andũ mena ũkĩa na thĩna mũnene mũno ona andũ nĩ mambĩrĩirie kũgĩa mathĩna ma depression na marakara maingĩ nĩ ũndũ wa mathĩna ma wagi wa mbeca ngarama ya mũtũrĩre no kwambatĩra ĩrambatĩra na kanitha nĩ ũracokire gũkĩrĩra thirikari mũno atĩ thirikari hĩndĩ ciothe ona Kenya makiuga maũndũ nĩ moru na bũrũri nĩ gũthinĩkana ũrathinĩkana actually maroigire bũrũri ũrorete kĩharũrũka-inĩ abitha gĩthirikari mokaga na ndari cia maheni kũhenania ũrĩa bũrũri ũrathiĩ wega nĩ ngũka nĩgetha ngũnengererie ndũmĩrĩri ĩyo no mũna ciugo nditũ irarĩtio nĩ mũngano wa makanitha wa NCCK ndũmĩrĩri ĩyo maramĩrutĩte mũthenya wa ira ngathĩti ya Daily Nation ganarwa page 1 State House now exposes ODM rift gathĩti nĩ ratarĩria ũhoro wa ngucanio na bara ikoretwo kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM na maũndũ maya nĩ maronekanire wega mũthenya wa ira nĩ kũratuĩka kĩama gĩkĩ nĩ kĩrarĩ kana atongoria kĩama gĩkĩ mararĩ magĩthiĩ mũcemanio maretĩtwo nĩ President William Ruto kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi no Mburu Odinga ũrĩwe ũnyitĩrĩire ũtongoria wa kĩama gĩkĩ aracokire gwĩkora wika abitha arĩa angĩ othe a ngathĩ ya igũrũ nĩ marangathĩirie mũcemanio ũcio wa State House Oburu arekorire na MP erwa tatu ake magege kia ODM arĩa marathiĩte kũiyũkio kana hihi gũkĩana kamage amũkĩrwo wega nĩ president abitha cia giothe nĩ mararegire gũthiĩ nĩkĩ nĩ maraugire atĩ president nĩ araingĩrĩra kĩama kĩao na president aramonia gĩtĩo maũndũ no marathiĩ na mbere na kũnyitana ndeto-inĩ ici cia maũndũ maya ma ngucanio kĩama-inĩ kĩa ODM ngathĩti ya People Daily ngathĩti ĩno house in decline what driving Kenya's parliament to lose credibility gathĩti ĩyo nĩ kaũndũ wa Kenya makoretwo makĩaria andũ a bũrũri wa Kenya nĩ makoretwo makiuga tũtirĩ twagĩa na bunge ĩteyũĩ ta bunge ĩno nĩ bunge ĩremetwo nĩ wĩra wayo nĩ bunge yoire mũgambo wayo ĩkĩenderia thirikari gũtirĩ ũndũ monaga gũtirĩ ũndũ moigaga ona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ bũrũri-inĩ wa Kenya marathiĩ na njĩra ĩtagĩrĩire abunge matiũĩ na matirenda kũmenya bata nĩo makorwo nĩ mahũnĩte mekũhũna matirĩ na kĩeha kĩa mũndũ ũngĩ mũhũtu ngathĩti ĩno ya People Daily nĩ ĩroiga nyũmba ĩno ĩtagwo bunge yarĩ nyũmba ya kũheka gĩtĩo no gĩtĩo gĩothe kĩrĩa gĩakoretwo a Kenya mahete nyũmba ĩno ya bunge gĩtĩo gĩkĩ nĩ gĩcambicũkĩte na njĩra nene mũno na mũno makĩria ngathĩti ĩno ĩroiga tene nyũmba ya bunge yarĩ na andũ marĩ na sharp minds andũ marĩ na ũmenyo andũ marĩ na hakiri ciao no ndikwenda gũkĩria hau no ũkĩmenya mũgarũ wa sharp minds au ĩcirĩrĩrie opposite ya ndeto ĩyo nĩ ĩrĩkũ macio nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ngwambĩrĩria kũrĩkĩria ndeto twarĩ iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard kanitha rĩu nĩ yugĩte atĩ ndĩgũkira kanitha nĩ yarahũkĩte na ĩkaruta ndũmĩrĩri nomu na kanitha nĩ yarĩtie na ĩkaria na ũcamba ũterega kuonekana bũrũri-inĩ wa Kenya ũhoro wĩgiĩ mwathanĩre wa President William Ruto kanitha nĩ ĩroiga atĩ President William Ruto nĩ athĩni athinĩkĩrĩirie na atĩ na ndarĩ na bata na ruo rwa mũndũ ũrĩa wĩtagwo mũthĩni na kanitha ũkĩra yuthi President William Ruto nĩ amũtiganĩirie nĩ amũkunyanĩire maũndũ marĩa mothe oigĩte atĩ aroka gwĩka nĩgetha arahũre athĩni na marĩa oigĩte nĩ makwarahũra mbeũ njĩthĩ maũndũ macio mothe nĩ maroneka marĩ ma maheni oho kanitha nĩ President William Ruto nĩ akurũrĩtie bũrũri aũroretie kĩharũrũka-inĩ kĩa mathĩna na maroiga bũrũri wa Kenya nĩ ũtuĩkĩte a devastated nation devastated nĩ kuga bũrũri mũthũkangu bũrũri mũtarũkangu nĩ bũrũri mũhinyĩrĩrĩku ũguo nĩguo kanitha ũraugĩte na kanitha no ũroigĩte atĩ Kenya is a devastated nation teetering on the edge atĩ nĩ bũrũri mũtarũkangu wĩ kĩharũrũka-inĩ kĩrĩa gĩcoka gwĩtwo nĩ kĩharũrũka kĩa mũthiro kanitha haha nĩ ũragwetete ũhoro wa ungumania mũnene ungumania nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na ikĩro cia ungumania bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ cikinyĩte
ikiro-ini cia kumakania gokoretwo na maundu ma wici oronekana na no maracokire kwaria maundu megi mitaratara ya githurano hinda twena githurano kinini maundu ni maronekanire kamiti ya IEBC ni iraremirwo biu ni kuronekanire maundu megi uthiuri wa wendi wa muingi na kuracoka kuonekana maundu megi uhuthiri wa ngui njangiri cia kurihwo ni iracokire kuonekana kundu kuingi na githurano giki gitingicoka gwirwo ona arori ithurano ni maracokire kuga ithurano icio ciiriga kiumia kihituku ona itiari ciao mana gutiari na maundu ma waragani kanitha ni uraigite maundu macio mothe na kanitha uraiga ati muingi wothe wa Kenya ni murakaru tondu wa wagi wa mbeca na kwega mwihoko wa mawira andu a bururi wa Kenya no kuigwa maraigwa ni marathinikana no guthina marathina andu mena marakara na angi magacoka kunyitwo ni mathina ma kimeciria tareke tuingire ndeto eno wega kuringana na uria ngathĩti ĩno ĩramitariria. Thirikari ya President William Ruto rĩngĩ nĩ yũkĩrĩirwo na ĩgacoka ĩgatarũrangwo na njĩra nene nĩ mũngano wa makanitha mothe bũrũri-inĩ wa Kenya, mũngano ũrĩa wĩtagwo wa NCCK. Na NCCK nĩ ĩroigire atĩ bũrũri nĩ kũharagana ũharaganĩte na bũrũri wa Kenya nĩ gũthũkana ũthũkanĩte na njĩra ĩterĩga kuonekana mũno. NCCK nĩ ĩroigĩte gũtirĩ ũtongoria wĩkĩene mangiuga thirikari ĩronania na kũracoka maroiga kana no maracokire maroiga atĩ thirikari ya President William Ruto nĩ yuthi ĩragagia na ĩno nĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩonekana na maũndũ ma kũnyamaria andũ ayo na muno andu aria metagwo ethi aya ni andu maranyamario na njira nene ne thirikari. No NCCK ona thigithia na mbere na gukirira thirikari ni irokirire bunge ni roiga ati bunge nikio kihumo kia mathina maria mothe me bururi uyu tondu handu ha kumurika thirikari na utigieru wa thirikari bunge yathire kwendia mugambo wayo wothe gwe thirikari na nikio thirikari ya President William Ruto ikaga uria ikwenda. Thirikari ya President William Ruto ni menyaga ni agurire MPs na kimaikia muhuko koguo thirikari no ikaragwo ikimenya wega ndiri na mundu wa kumirora ndiri na moria na nikio maundu mathiete na mbere na kuharagana. NCCK ni iroigire thina wothe wa bururi uyu wi haria bunge. Ndumiriri ya NCCK Kadetu ni rantariri no ne ndumiriri rahuthirite ciugo ndito ne rari ndumiriri no muo wega. NCCK ikiuga Kenya ni bururi muthine kuni bururi mutarukangu na nginya kanitha urera yuthi ni wega yuthi yambiririe kwarahuka nigetha mang'ethanire na thirikari iremetwo ni wira na thirikari irigitwo. Maroigire thirikari ya President William Ruto ni failed administration kana thirikari ikinyite handu ikaremwo ni maundu mothe maria ihokeirwo ni muingi wa bururi wa Kenya. Kanitha ni urari na gicakayo makoiga maundu mothe ni kuharagana maharaganite na maroigire gutiri undoro no mwe ugirwo ati ni unathi wega bururi-ini wa Kenya na ati a Kenya no guthina marathina na maroiga giki ni kiundu kiuru muno ati a Kenya na muno aria thini ni mathinire muno makiria na marathinika hindi iria kana maya ni maundu maroneka makoretwo magithii na mbere na kweheriria kuma hindi ira President William Ruto ire wathani maringithania maundu no ria mahanaga mwaka wiho muhituku makoiga a Kenya ni guthina mathinite. Ona kanitha ni uroigite ati 77% acio ni a Kenya kindu milioni 40 andu aingi muno kuringana na uthuthuria wa kanitha ati aya ni andu mathiete na mbere na guthina na magokorwo magithina makiria muthenya wa mothe uringananitie na mahinda marariho na kanitha uroiga ati 60% ya muingi ndungicokia MPs na ndugacokia MCAs tondu MPs aingi ni mariganirwo ni wira wao meciragia wira no guthie kuinira na gukenia thirikari na MCAs matikoretwo makiruta wira uria mehokeirwo. Kanitha ni uroigite ati thirikari ni thiete na mbere na kugacirithia waganu wa ngukumio na makoiga ati bururi wa Kenya uritwo hakuhi uthuguno ihindi no tau maundu mothe no guthie marathie na mbere guthuka na thini no guthina marathina na aria nao meitini no gutonga maratonga ni undu wa maundu ma ngukumio na muno ni maroigire ati ona wagi watha ni munene tondu wa Kenya magithie na mbere na gukaya aria thini no guthina marathina na indo no guthirathie na mbere na kugia goro aria meitini mareciria uria magithie na mbere na gucokaniriria mbeca na uria meguthie na mbere na gutonga na matongororoke. Thirikari ya President William Ruto no ireokirirwo muno ni rendio ni haraganitie mibango ya githomo makorire githomo kirugamite wega no handu ha guthondeka githomo gitwire kirugamite marokire maraharagania mibango na mitaratara yothe ya githomo na oho ati mibango ya ugima wa mwiri ni ari miega ni ari mikinyaniru marokire maraharagania mibango no yothe ya ugima wa mwiri na ati a Kenya ati aria macoka gukorwo ni mekwaria a Kenya aria maroiga maundu matirathie wega a Kenya ni makoretwo makirorererio ngero thirikari ni irerwo ati maundu maya ma ihoto cia a Kenya na maundu ma democracy maundu maya ni kuroneka ni mathiete na mbere na kuhotoma a Kenya ingi na matikoretwo makihota kwaria tondu ni maretigira wahota gukorwo kiaria uge maundu matirathie wega ucoke gutuika ni ugutengerithio. Kanitha ni urekete uthuthuria wayo na ni maroiga ni marathiururukite kundu hakuhi guthe bururi-ini wa Kenya na mathiururuka marakorire a devastated
United Nation marakorire bururi muthiru bururi urathi gutarukaga na ndomereri ino ya kanitha kana ya mugano wa makanitha ya NCCK irathomeirwo kure mwena wa Limuru ni chairman wa wetagwo Elias Otieno na aroiga uthuthuria-ini wa marakorire 80% ya muingi wa bururi wa Kenya ni uroiga ati Kenya ni ratwarithio kiharuruka-ini kia ugwati na ati gikiro kingi kinene muno kia Kenya gia 79%. Aya ni andu aria maracokire kuga mena kieha na angi maracoka maroiga mena mathina ma kimeciria, mena depression na mena depression nundu wa mathina kuingihana muno mathina ma kibeca. Aya ni andu mataramenya wega ona magathie toro rucio rugakorwo ruhana ati. Aya ni andu ona mathie toro matirona toro ni undu wa maundu maria mathiete na mbere na kumatindika no na rucine rungi marikia gukira magakora andu aria mekirire ite-ini matiri na bata nao na matiri na bata na ruo rwao. Aya ni andu mathiete tu o kwarira nda ciao no ndomereri ya NCCK haha niho iracokire kurituhira. NCCK ni rerire muingi wa bururi wa Kenya ati mwaga kwarahuka a Kenya maga kwarahuka marathare bururi wao nginya maundu ma kiwatho maria mangiro nimo manyitirire bururi uyu maundu maya marorete gucambicũka maundu maya marorete guthira. Kanitha ni ukinyite handu ukona kaba kwaria mana kuruta ndomereri nomu tondu maundu mothe ni makoretwo makionania bururi uyu wa Kenya nduratwarithio wega. Bururi uyu ni maundu maingi makoretwo magithie o magithukaga ona ti maingi kanitha uhothagira ciugo nditu ta ici cia muthenya wa ira mungano wa makanitha ni urahuthirite ndomereri ya ciugo nditu ni kuona maundu ni marathie na mbere na guthuka ona hindi iria mahuthira ciugo itari nditu makona maundu matinarumbuyo. Kuona kanitha ni ukinyite haha giki ni kionereria kiega kia uria maundu mathiete na mbere na guthukana. Mwaka wa 2024 kanitha wa Catholic hindi no arutite ndomereri orote no arutitwo ni mungano wa makanitha wa NCCK na hindi kanitha wa Catholic no wegite President William Ruto atuirie maheni kanwa-ini gake ati miario yothe akoragwo akiaria maundu magwika siasa na maundu mothe ndakoragwo akiaria na wendi wa kumeka ni maundu ma maheni. Kanitha wa Catholic hindi yo no wegite President ni akonina Kenya ni magoti maya akoretwo akiigirira Kenya ategutigithia na magacoka makoiga thina ni ati ona Kenya maigirirwo magoti manene yo magoti maya macokaga kurio njira-ini cia ungumania na makoiga ungumania ni kuingiha wingihite no kaingira no gakinya ikiro iterega kuona bururi-ini wa Kenya. Oho thirikari ya President William Ruto hindi no yorotetwo muno ni undu wa uhotomia wa ihoto cia umundu na maundu me magigi maria monekaga na makoretwo makioneka maundu ta maonyitani wa migwate ya Kenya ni makoretwo makinyitwo migwate na maundu ma njuragano ni tukoretwo tukigwa ona andu aria manyitwo na matorotherio ni cia borithi handu ha gutwirwo kana gwikinywo igoti-ini andu kaigwa ni macoka gutharikirwo metheru-ini cia borithi na macoka gutwika ni moragwo kuma hindi ya maandamano maria mari ma mwaka muthiru maria mumo wa yuthi woimirite ni undu wa gukirira mutaratara wa magoti oro mangi makiri ma andu na muno ni aya metagwo a yuthi ni macokire kugerwo ngero na nginya muthenya wa mothe ni kuri andu manyitirwo migwate na matire moneka na family ni nyingi ikoretwo na gicakayo ni undu wa andu ao manyitirwo migwate angi magicoka kureka mari oju no na angi matire moneka na gutire mundu we kuria magire no a Kenya regi ona muthenya wa mothe no marathie na mbere na gukaya na makoiga ni guthukire muno namba ya Kenya aria matarona irio cia kuigana na aria marathie toro matarite kindu na beno ni yongererekeire o riria nacio report ni regate ginya namba ya ciana iria itarathie cukuru na beno ni kuongerereka yongererekete mutaratara wariho wa 100% transition ati ciana ciothe no mwaka ikorwo kirathi-ini na ikorwo igithoma githomo kiria gitagwo gia muthingi mutaratara ucio ni waharaganire namba ya arutwo ni mabati gukorwo me thukuru-ini matanathoma na beno no irathi na bena kuongerereka. Kanjo ya makanitha giki no kindu iragwetete na maroiga ati ngarama ya muturire muthenya wa mothe ni haraganitie na kanina families few family ni cikoretwo na mathina maingi nginyagia gukagia na mathina ma njukaniriro family-ini ni undu wa mathina maya ma wagi wa mbeca na ngarama ya muturire family maundu mahotaga gwika muthenya wa mothe matirahota gwikika. NCCK no iroigite uria makambuni maingi makoretwo makiura bururi-ini wa Kenya ni undu wa magoti maria makoretwo makigirirwo magoti maritu na makoiga kambuni nyingi ni iremetwo ni kurutira biashara bururi-ini wa Kenya na nikio kambuni nyingi ikoretwo ikihinga kambuni ikagerie kona bururi wa Kenya ndungirutikira biashara kambuni ici igacoka ikahinga mirango igathie mabururi mangi ona imwe tiguthie na thie mabururi-ini mangi kambuni cia kiumo gia Kenya iria cietagwo SMEs ni kuharagana iharaganite na ikahara kambuni ici ikoretwo ikihinga ni undu wa maundu macio mothe ndagweta no thina uria ukoretwo ugithie na mbere na kuingiha ni undu wa ni thina wa wagi wa mawira tondu kambuni imwe nigetha ihote gwitiria maundu maya megie magoti ici ni kambuni ikoretwo igithie na mbere na
mafuta ya Kenya no muno ona hindi ya kambuni ya hinga kana ya thama bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ kuga mawĩra marĩa mangĩacoka gũtuĩka nĩ mekuoneka gũkũ bũrũri-inĩ mawĩra macio nĩ maga namba ya Kenya arĩa matarĩ mawĩra ĩgathiĩ na mbere na kwĩha. NCCK iroiga atĩ andũ a bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ wa kwaga mawĩra na nĩ ũndũ wa kwaga mbeca na indo gũkorwo ciĩna goro mũno makĩria andũ a bũrũri wa Kenya nĩ matuĩkĩte ngĩa na magatuĩka thĩri na nĩkĩo namba ya ciana iria itarathoma thukuru namba ĩno ĩthiĩte na mbere na kuongerereka na andũ magagĩcoka kũgĩa na mathĩna ma depression na maũndũ megiĩ wongerereku ta wa maũndũ ma wĩkinaĩ maũndũ maya mothe nĩ mongererekete nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo matarĩ na mbeca nĩ ũndũ wa mawĩra. NCCK nĩ iroigĩte atĩ na handũ ha thirikari kũmũrĩka ndeto ici ciothe ũrĩa thirikari ĩreka hĩndĩ ciothe nĩ kũruta riboti cia maheni na gũtinda ĩkĩhe Akenya mwĩhoko hatarĩ gũtinda ĩkĩra Akenya atĩ maũndũ mothe nĩ maikaire wega. NCCK iroiga atĩ nĩ bũrũri ũrathira ũyũ na makaruta mũkana makoiga atĩ kwĩna marakara maingĩ mũno ma mũingĩ na kanitha nĩ nacokire roiga atĩ marakara maya ma mũingĩ mahana bomu ĩrorete gũtuthũka nĩ wega thirikari ĩthikĩrĩrie mũgambo ta ũyũ na ĩke maũndũ marĩa magĩrĩire handũ ha marakara maya ma mũingĩ gũthiĩ na mbere na kwĩyũmba. Kanitha no roigĩte atĩ athĩni rĩu ona matinahota gũtwara ciana university tondũ nĩ kwarehirwo kĩnyamũ kĩngĩ kĩa ũgai wa mbeca cia gĩthomo kĩa university kĩnyamũ gĩtahotekaga gũtaũkĩka o rĩrĩa nginya thukuru cia mũthingi ona cio ikoretwo na mathĩna mathiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ namo nĩ maingĩ mathiĩte maroneka mathiĩte na mbere na kũharagana na oro mũthenya NCCK nĩ ĩroigire nĩ kũrakorwo na harambĩ cia ũrigiti na nĩma o mũthenya nĩ kũrakorwo na harambĩ cia ũrigiti tondũ SHA nĩ thĩna wa thĩna SHA nĩ bũrĩ wa bũrĩ Akenya aingĩ nĩ gũthĩnĩka mathĩnĩkanĩtio nĩ maũndũ maya ma mbiru cia thibitarĩ merĩtwo atĩ mareherwo SHA mathĩna mao mothe nĩ mathira no kumbe nĩ hĩndĩ makundire thĩna tocũrũ mũhiũ. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ mararĩtio nĩ mũngano wa makanitha wa NCCK. Riboti ĩtarĩirio wega nĩ ngathĩti ya The Standard nĩ ngũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ. Ndĩrenda gũkwĩra rĩngĩ ũhoro wa kambuni ĩno ĩtagwo ya Top Care Lands. Aya nĩ andũ mendetie mĩgũnda na makĩria mĩgũnda mĩaka mĩingĩ mũno nĩ makoragwo wena mũtaratara wa gũgũtirithia angĩkorwo ndũrĩ na mbeca ciganĩte thiĩ gũkũ ũmarĩrie nĩ mũgũtwarana o kahora mena mũgũnda marakwenderia kũrĩa mwena wa Juja 595 Joska Kaguro Road mena mũgũnda marakwenderia 595 neno nĩ mĩgũnda thĩinĩ wa Nairobi Metropolitan. Nĩ kuga we ũrutaga wĩra gũkũ Nyairobi kana hakuhĩ na Nyairobi gũkũ nĩ kũndũ gũikara gwĩ gwaku na ũgathiĩ wĩra waku kama kawaida. Namba yao ya thimũ nĩ 0719111555. Oya, dere, umesikia hidi ile beba? Kubeba nini tena? Wadhi ama? Azi, ukinunua 5 liters ya Rubia engine oil, unapata lita moja ya sare. We wacha. Kila mtu anabeba. Madere, mamek, maduka zote za oil, wote unabeba. Si pia sisi tuende. Tusiachwe nyuma jo. Bro, amniachi. Pia mimi nataka kubeba. Beba. Usiachwe nyuma. Nunua lita 5 ya Rubia engine oil, pewa lita moja sare. Beba yako leo kutoka Total Energies. Mbele iko sawa na Rubia. Terms and conditions apply. Kambuni ya Green Life nĩ kũreheire Optimizer, dawa ya gũgũteithĩrĩria kuongerera magetha kũrĩ ũrĩmi waku. No marĩ na dawa ta Trinity Gold 452 WP ya kũhũrana na heho kana mbaa. Na rĩrĩa ũrenda kũhũrana na ome, thrips, tũgunyũ na tũtambi, hũthĩra Billionaire 500 WP. Kũmenya maingĩ ũrĩa ũngĩgacĩrithia ũrĩmi waku makĩria, nyitanĩra na Man Simon Kata o hwaĩ-inĩ tũkĩhũmũka. Kameme kaũkamũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, oreke gacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ĩrĩa ndĩrathũrima nĩ ngathĩti ya The Standard na ĩtathiĩte na mbere. He kambuni ĩtagwo Homelink Mabati Factory, kambuni ya kwako guoka nĩ mabati ma kũgita nyũmba yaku. Mabati mao nĩ mĩthemba ĩtiganĩte, mokaga na ngeji kuma 26 nginya 30, marangi maingĩ, marangi mathaka, nĩ ũkũhonokia mbeca tondũ magũtinagĩria ibati kũringana na mũigana ũrĩa ũrarĩenda, na wagũra mabati ũkareherwo nginyagia o gwaku mũciĩ. Namba yao ya thimũ 0794800000. Ngathĩti ya The Standard. President William Ruto rĩu nĩekĩrĩte agreement ya ngwatanĩro ya maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Ĩno nĩ ngwatanĩro kana nĩ agreement gatagatĩ ka bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Amerika, no andũ aingĩ magagĩcoka gũtũthũra ngarari ciĩgiĩ agreement ta ĩno. Ataaramu a maũndũ maya megiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ marutĩte mũkana wĩgiĩ agreement ĩno. President ekĩrĩte kĩara na makoiga ĩno nĩ MOU ya gũtũma Kenya manĩkwo na ndeta yothe ya maũndũ megiĩ ũrigiti bũrũri-inĩ wa Kenya ĩgũkorwo ĩrĩ asset, ĩgũkorwo ĩhana tarĩ ũtonga kana kĩndũ kĩrĩ moko-inĩ ma mũndũ wa bũrũri wa Amerika gwa kahinda ka
ha miaka 25 ngirimiti ĩno hena icibaũrio igati ũhoro wa data sharing ihinda-inĩ rĩa miaka 25 na Kenya thĩinĩ wa ngirimiti ĩno nĩ ĩrathwo kana kaũndũ gaka nĩ mandatory Kenya ĩgathwo kũheaga Amerika ndũmĩrĩri ciothe ciĩgiĩ mĩtuthũko ya mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩonekana bũrũri-inĩ wa Kenya haha Kenya ĩreneana na ĩgacoka ĩkaneana ndũmĩrĩri ciothe cia Kenya kũrĩ Americans na kũratuĩka gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma abithaa ngathĩ cia igũrũ kana nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte abithaa ngathĩ cia igũrũ wa Amerika moke Kenya kahinda-inĩ ga ciumia igĩrĩ hĩtũku na kũratuĩka kĩũndũ gĩkĩ nokĩo gĩatũmire ngirimiti ĩyo yage gwĩkĩranĩrwo kĩara hĩndĩ ĩyo abithaa ya kuma kũrĩa gwa thirikari ya Amerika mokĩte ngirimiti ĩno ndĩkĩranĩirwo kĩara nĩ ũndũ wa Kenya kuona nĩ ĩrendwo ĩneane na njĩra ĩtarĩ ya kawaida Kenya nĩ yonire ĩrenda ĩneane kũrĩ Amerika na njĩra nene mũno koguo andũ arĩa marĩ ho kana abithaa arĩa marĩ a bũrũri wa Kenya hĩndĩ ĩyo nĩ macokire gũtithia makiona ĩno nĩ ngirimiti ĩranĩka bũrũri wa Kenya no rĩ President William Ruto kũrĩ Amerika nĩ agathĩkĩte kĩara ngirimiti ĩno na nĩkĩo kwĩna ciũria ciĩgiĩ maũndũ marĩa mothe me thĩinĩ wa ngirimiti ĩno rĩu Amerika ngathĩti ĩno roiga ĩna real time dashboard access nĩ kuga atĩ gũtirĩ ũndũ wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa Kenya Amerika matarĩonaga tondũ mena hinya wa gũthũrima mĩtambo yothe ya laboratory mena medical records ciothe cia Kenya mena cio marĩcionaga hĩndĩ ĩrĩa menda na ndũmĩrĩri ciothe cia maũndũ ta megiĩ njanjo wakiri wĩtagwo Mugabe Raibuta nĩ aroiga atĩ kwĩnana ta gũkũ nĩ kaũndũ konetwo nĩ watho na watho nĩ wagirĩtie maũndũ ta maya tondũ maũndũ maya megiĩ ndari cia maũndũ ma thĩinĩ ma bũrũri wa Kenya nĩ maũndũ mabatiĩ gũkorwo magitĩre ngirimiti-inĩ ĩno karatuĩka Kenya no mũhaka yona kamũrimũ ĩhũre riboti kũrĩa Amerika mathaa 24 matathirĩte President Donald Trump wa bũrũri wa Amerika nĩ akoragwo na mũbango wĩtagwo America First Global Strategy na mendaga kũmenya kũrĩa ũgwati wa mĩrimũ ũrĩ nĩgetha mamenye ũrĩa mangĩkorwo makĩgitĩra andũ ao ũgwati na njĩra nguhĩ mendaga kũmenya kũrĩa kwĩna kamũtuthũko nĩgetha mamenye kũrĩa ũgwati wa mĩrimũ ũngiuma nĩkĩo araigua makiuga atĩ marĩendaga makerwo kamũrimũ gothe kangĩoneka bũrũri-inĩ wa Kenya na makerwo within 24 hours haha ona makiuga nĩ megũteithĩrĩria maũndũ ta maya mũno marenda kũmenya kũrĩa maraigua kwĩna kamũrimũ nĩgetha macoke mere andũ ao na mamahe ũtaaro mamere kũrĩa metegũthiĩ kũrĩa kwĩna ũgwati wa mĩrimũ Amerika ĩngĩona ũgwati ta wa mĩrimũ kana hihi ũgwati wake nĩ meraga andũ ao kũu matigathiĩ nĩ mekaga maũndũ marĩa metagwo ma advisories travel advisories na maũndũ macio mothe na bũrũri ũrĩa ũngĩoneka wĩna mũrimũ bũrũri ta ũcio andũ ao nĩ makoragwo magĩgirio gũthiĩ Amerika nĩgetha matikamatwarĩre ing'ũki rĩu Kenya nĩ ĩkĩrĩ na ngirimiti ya kũmeraga hĩndĩ ciothe ndeto ta ici cieka na kũragĩtuĩka to gũkĩrwo marĩragwo mena ndari ciothe ciĩgiĩ mĩtambo itũ ona kũratuĩka nĩ ta marĩkoragwo hĩndĩ ciothe makĩona kĩrĩa kĩrarigitwo bũrũri-inĩ wa Kenya ona to mwaka mũmere kĩũndũ gĩkĩ kĩa ngirimiti ĩno nĩ marakoragwo makĩona nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩrarigitwo bũrũri-inĩ wa Kenya koguo na makĩũria ciũria marĩrogia ciũria kũringana na ndari iria marona kana maũndũ marĩa marona thĩinĩ wa mĩtambo ya bũrũri wa Kenya ya ũrigiti haha ona Americans kũratuĩka gĩkĩ nĩ kĩũndũ mekaga mabũrũri maingĩ matingĩneana na njĩra ta ĩno no ngathĩti ĩno roiga bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩkĩtie gũkorwo wĩingĩrĩte thĩinĩ wa ngirimiti ta ĩno kambuni ĩno ĩtagwo Top Care yendagia mĩgũnda na no ngwĩre atĩ mena mũgũnda kũrĩa mwena wa Kagudo Road ũrenderio Care 495 namba yao ya thimũ nĩ 0719111155 ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard rĩu ndeto nĩ ciumbũkĩte atĩ borithi arĩa me kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti ya bũrũri wa Kenya makoretwo magĩetha mwĩrĩ wa Benedict Kabiru no matirĩ mahota kuona mwĩrĩ ũyũ Kabiru nĩ mũborithi ũrĩa woragĩirwo kũrĩa Haiti na bamĩrĩ yake ĩgĩtũra mahenetio ihinda iraya makĩragwo atĩ ti mũkuũ nĩ kwagwagĩtwo atĩ ndarĩ aroneka President William Ruto nĩwe wacokire gũthiĩ kugĩra kĩgomano-inĩ kĩa UN atĩ Kabiru nĩ akuire gĩkĩrĩ kĩũndũ gĩacokire gũtuĩka gĩcakayo kĩnene kĩa bamĩrĩ ona nyina wa Kabiru nĩ oigaga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtarĩ gĩatha atĩ aracoka kũmenya thutha wa gũthiũrũrũkio atĩ mwana wake nĩ gũkua akuire na araiguĩra maũndũ maya mohoro-inĩ na akaiguĩra maũndũ maya nenda-inĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩarehire mũthiũrũrũko mũnene mũno no rĩu borithi hĩndĩ ĩyo nĩguo macokire kũhanyũka kwĩra bamĩrĩ atĩ nĩ Kabiru wao nĩ gũkua akuire ona kũrĩ ũguo mwĩrĩ wake ndũrĩ woneka borithi arĩa me Haiti kũratuĩka nĩ makoretwo magĩetha mwĩrĩ ũyũ no nĩ gũtuĩkaga atĩ njangiri ici cia Haiti nĩ ciathire na mwĩrĩ gũtiũĩkaine wega mathire na mwĩrĩ ũyũ mekire atĩa naguo nĩ gũthika mathikire kana hihi nĩ mwĩrĩ maigĩte oro handũ ta mocarĩ bamĩrĩ nĩ ĩkoretwo ĩkiuga manengerwo mwĩrĩ nĩgetha makorwo magĩthika no nĩ kũroneka mathiko maya matigwĩkĩka na ihenya mwĩrĩ ũyũ ndũroneka no ũrathiĩ na mbere na gwethwo ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard rũcinĩ rũrũ Kenya nĩ yaũ tugaga Kenya nĩ itũ ithuothe no kĩũria kĩrĩa kĩ haha nĩ ma Kenya nĩ itũ ithuothe anga tiguo
nä kå rä andå mahana tarä wene bå rå ri gå kä ra arä angä kå ringana na riboti ä rä ä kä two akenya nini må no kå ringana na riboti ä no mena mä gå nda makä ria ma nuthu wa bå rå ri wa Kenya na haha tå raria å horo wa mä gå nda ä rä a kå ratuä ka ä ngä rä mä ka tå raria å horo wa mä gå nda ä rä a ngä rä mä ka tå tiraria å horo wa nyanjarara itarä na å teithio tå raria å horo wa kå rä a kå noru kå rä a kå ngä rä mä ka kå ratuä ka akenya nyinyi må no nä o mena mä gå nda makä ria ma nuthu bå rå ri-inä wa Kenya riboti njerå nä roiga atä 0.1% ya akenya itonga nene må no kå ratuä ka nä o mena 39% ya mä gå nda ä rä a ngä rä mä ka na atä kå ratuä ka aya nä andå mena mä gå nda ä rä a ä gä two nä ĩka magana akenya angä nao gä kä ro kä a 1.9% mena 15% ya mä gå nda ä rä a ä ngä rä mo waturanä ra nä kuga 2% ya akenya nä o mena 54% ya mä gå nda yothe ä ngä rä mä ka bå rå ri-inä wa Kenya oho nä kuga akenya aya angä othe 98% ya akenya mahinyanä rä ire gä cunjä-inä kä u kä ngä gä othe gä a 46% ya mä gå nda bå rå ri-inä wa Kenya aingä arä a mena mä gå nda ä no mä nene kå ratuä ka nä ateti na andå arä a magä koragwo mena å gä thä inä wa maå ndå ma gä biacara tareke ngwä kä re mathabu maya wega Kenya yothe ikoragwo na square kilomita 880. Riboti ya mwaka wa 2023 yoigite kuria kungĩrĩmĩka nĩ gĩkĩro kĩa 11.4%. 11.4% ya square kilomita 880 nĩ ĩka milioni 6.6. Twerwo 2% ya Kenya itonga nene nĩyo mena 54% ya mĩgũnda yothe kuria kungĩrĩmĩka. Ũguo nĩ kuga Akenya milioni 1 mena ĩka milioni 3.5. Akenya acio angĩ othe milioni 49 nĩ kuga mahinyanĩrĩire kuria kũngĩ guothe na mũno aingĩ nĩ gũkiuga me nyanjara-inĩ kũndũ matangĩhota kũrĩma nĩkĩo andũ aingĩ mena twea tũnini tũhana rũrĩmĩ nĩkĩo andũ aingĩ ona mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ handũ mangĩhota kũhanda gĩtũngũrũ no rĩu ona thĩna ti ũcio ũyũ nĩguo thĩna thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩ itonga ici nyingĩ ciĩna mĩgũnda ĩno ndagweta ĩka magana ona mĩgũnda ĩno matirĩmaga nĩ mĩgũnda ĩikarĩte oro ũguo ĩtarĩ ũndũ ĩrekĩrwo ĩno nĩ mĩgũnda ĩikarĩte oro ũguo ĩtũrage ĩteremagwo nĩ thia na riboti ĩno yũkĩte o thutha wa riboti ĩngĩ kũrutwo nĩ kambuni ya Oxfam ĩno nĩ riboti ĩroigĩte atĩ Akenya 125 mena ũtonga ũkĩrĩte wa Kenya milioni 43 maturanĩirwo marĩ othe 125 people mena ũtonga ũkĩrĩte wa andũ 43 million maturanĩirwo marĩ othe thĩna ũngĩ nĩ ũyũ aya ene mĩgũnda ĩno mĩnene ndagweta ĩka makiri na makiri kũratuĩka ona aingĩ matirĩhaga magoti aingĩ makoragwo mahetwo exemption kana mũrekera wa ũrĩhi wa magoti na angĩ makĩagaga kũrĩha magoti tondũ nĩ andũ makĩrĩ na uge hihi uge mũnene wa gĩbiacara kana uge thirikari-inĩ no nĩ kũratuĩka acio mena mĩgũnda ĩno makiri matekũrĩha magoti arĩa mena tũburoti arĩa mena twea tũtũ ndagweta tũigana rũrĩmĩ arĩa mararĩma handũ o ũguo haigana rũhĩ andũ aya maratwarithio ta ngari cia mĩranĩke arĩ getha magoti na nokio athĩni marathiĩ na mbere na gũthinĩkana nokio athĩni marathiĩ na mbere na gũthĩna bũrũri-inĩ wa Kenya maũndũ macio mothe me ngathĩti-inĩ ya The Standard ngathĩti ya Daily Nation kĩama kĩa ODM nĩ kĩama gĩkoretwo na ngucanio na mbara ici nĩ ironekanire wega mũthenya wa ira hindi na afitha nene ya kĩama gĩkĩ marangathire mũcemanio ũretanĩtwo nĩ President William Ruto kũrĩa State House na mũtongoria wa kĩama gĩkĩ wĩtagwo Oburu Odinga aracokire gwĩkora State House arĩ o wiki ka ũthuthuria nĩ ũroiga atĩ afitha ya kĩama kĩa ODM nĩ mararegire gũthiĩ mũcemanio ũcio makoiga atĩ William Ruto nĩ aragĩra kĩama kĩao gĩtĩo kana hihi nĩ araigĩrĩra kĩama kĩao na njĩra ĩtarĩ yagĩrĩire na atĩ President William Ruto ndaratĩa iria ciĩtagwo structure cia kĩama Edwin Sifuna Deputy Party Leaders Abdul Omad na Sibarati o hamwe na Executive Director wĩtagwo Duol Ng'en othe nĩ marĩ mũcemanio wa muthenya wa iyo o ni mũcemanio warĩ wa Chungwa House no muthenya wa ira maracoka kũng'athia gũthiĩ kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi ona Gladys Wanga nawe nĩ mũndũ ũkoragwo akĩoneka mwena mũno wa President William Ruto ndanathiĩ mũcemanio ũcio wa State House ũguo Oburu aragĩcoka gwĩkora arĩ nyiki hamwe na MPs atatũ a kĩama kĩa ODM arĩa marathurirwo Werũ Boyd Werũ wa Kasipul Moses Omondi wa Ugunja na Harry Kombe wa kũrĩa mwena wa Magarini atongoria kĩama kĩa ODM maragire gũthiĩ nĩ kũigua makĩhũthio mũno kana matekũheo gĩtĩo nĩ kũratuĩka State House ona mbere ndĩametĩte atĩ State House yahete MPs aya erũ metĩtwo ĩmwe kwa ĩmwe gũtarĩ kũrũmĩrĩra structure cia kĩama ndeto nĩ ĩroiga atĩ ona Oburu onake nĩ aiguĩte ka ahũthio mũno nĩ aiguĩte ndegũthiĩ mũcemanio ũyũ no nĩ acokire gũtũmĩrwo mũndũ agĩtũmĩrwo mũrekio wa kũmũthaitha athiĩ nĩ aragĩthire maũndũ macio mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation rĩu marĩhi ma parking gũkũ Nyairobi marorete kuongererwo parking Nyairobi nĩ irabangwo gũkinya ciringi 520 parking ya gakari gaku nĩ ciringi 520 nĩguo Sakaja avagĩte thĩinĩ wa finance bill yake parking itha icio nĩ kĩndũ ciringi 300 na to parking ona permit cia biacara nĩ irongererwo na kũratuĩka biacara imwe nĩ igũkinyia permit ikinyia makĩria ma ciringi 73 kũhĩtũkĩrio fulani ya nyũmba gwaka gũkũ Nyairobi nĩ ciringi 79,700 we wĩna ga stall ga thoko ũrĩrĩhaga ciringi 4,100 ĩyo nĩ zone 1 we wĩna zone 2 ũrĩrĩhaga ciringi 2,000
na magana matatu. Maundu macio mothe ni maundu maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno, o ũndũ ũmwe na arimũ ũrĩa kũratuĩka nĩ kũhenio mahenetio na magathiorwo maundu mao ti mega ũrĩa kũreragwo thĩinĩ wa mũtaratara wa SHA. Macio nĩ maundu maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ, na ndĩrenda gũkũrĩkĩria ndeto na gũkwĩra ũhoro wa mũcere grade 1 wa Pishori wa Nice Pure Mwea Pishori ũrĩa ũkoragwo ũkiuma kũrĩa Nice Rice Millers. Mũcere ũkoragwo na mũtararĩko mwega, mũcamo mwega. Aya nĩo mathiaga 50% ya mũcere wa arĩmi a kũrĩa Mwea. Hihi nĩ wagĩte thayũ na toro nĩ ũndũ wa